Aikari a itũra rĩa Erimit kaunti-inĩ ya Kajiado nĩmeyumĩrĩtie nĩguo kũgunĩka na kambĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi kũrĩa marigitĩtwo mĩrimũ ngũrani na oho mahiũ mao kwamũkĩra njajo. The outreaches that we conduct to the last mile are specifically targeting the pastoralists. And when you look at some of the diseases that are being reported, leishmaniasis and the outbreaks that we are getting are related to transmission from animals to humans. So it was important for us to look at the whole spectrum, addressing the issues of human health, animal health, and also the environment. Aikari a rĩu maugĩte atĩ mũbango ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta One Health nĩũmateithĩtie kũnyihia mahũthĩro ũrigiti-inĩ na oho kũnyihia thabarĩ ndaihu makoretwo magĩthiĩ nĩguo kwamũkĩra ũrigiti. Hii matibabu imetusaidia, leo imekuwa karibu. Juu tunaendanga distance kubwa. From hapa mpaka Tinga ni distance kubwa sana. So tunawashukuru sana. Wakati tunajifungua tunaenda mbali. Na hatuna magari, hatuna barabara, tunaenda na mguu mpaka huko Tinga. Sasa na leo tumepata usaidizi kwa sababu tumewaona na tumesema asanti. Kambĩ ĩno ĩnyitanĩire na maabitha a ũgima wa mwĩrĩ a nyanjani na ĩrongoreirio gũbundithia aikari ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩguo mahotage kũrũa na mĩrimũ mĩnini nĩguo ndĩgatambio makĩria. It has really helped us improve our indicators, and we have managed to have so many outreaches, even up to 11 or 12 in a month. And we are able to access so many people through these outreaches. Mũbango ũyũ ũhotithĩtio nĩ Mastercard hamwe na rũhonge rwa kũhũrana na gũtambia kwa mĩrimũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gwa kahinda ka mĩaka 5. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki Wanjeri.